Igoti athia mere kanua njohine ora ndokere hau abatige kare kamau leu tayo over to you thina mbere na mubira yes murega inyothe Baby top. Yeah, baby top. Yeah. Wena kejo Regina. Obo ndo Friday. Poa. Na gotire kwaria muno. Nini? Taru ndalekia kugo guo ri. Ngokira ki. Toto na DJ Karis in the mix. Na kage totindeke. Na kage totindeke. Na igane God sent. Todo reke goire. Uri atuonete. Odo araigua. Uri atuonete. No ni ndo wa wendo wa muthikiriria. Ndongetira. Turahura thabari wega. Ni ithu acio. Tukirara kwa haraka touma guku. Abotige. Nduri uraririkana kebi. Na mbura kuma hari arari kebi na mbura setu hari arari ri ni ithu acio haraka tugetha nyumba kwa haraka kwa haraka nyumba ni ironeka tukirohe nyumba cio njega muno we ukiona yakire ni ri andonire ri ni ya mathire ndathire ginya ndonyo njeru wathire ndonyo njeru ni ngena nyumba ya mathire ngimera no ri ndikuri hau murenda marakwetagia atia todo ndingenda rogererwo mabangi marge ndogereire no twari uguo tone mongagira breakfast ri ikiringa ciringi 150 haya kina breakfast kako magathi ni ole no matresi ri ngweci haria magoro-ini ri ni ta mundu okira ucire atinagia akahure iratu nayo thiboji tondu yokite ati ni ahitukite thungwa ni anyihite nginya thungwa-ini keigerera gikinya thaa kenda cia utuku ri murengeti uria ri ohana ibati atari heho kweha thomaga 6 and 4 kweha nie ngiuma githi ngikora Osman maikaritie handu garage-ini marota mwaki ngitheca hau ru atiristo gya kata mwaki tukire story gyotaga mwaki tugeikara kamera wene weke hejo muthuri wa majagwa yagetaga mutinde muthuri wao hau ona kone we ndungigweta na we cirio rauga tugekearia tugikura no hindi yo athuri aya Watchman makome mebangite muno utuko ucio ha mwaki-ini he kanyama karatheruka haya boiro kanyamuka kuguru kwa icio no ngangorwa cia githaka ndu githaka gikirio haria kia mutitu mwikaranga mukahura ikombe gya thubu ona karareri ari tondu aumite ndi wothe ri ndiatindire ngiria breakfast ya mukawa onda ni turungi na karara nie ni kuya gikari ndu njukite uguo ngukore kuria turacemani haria tranquil haria turakwire ngukore hau turakwire haria hamesta wareire we waraire ku haria ndonyo njeru ni ru ndonyo njeru tondu roja ndanyita thimu ndeciragia ngurara mucii thoguo rimwe ni akoragwo ndurika Nige komando nyojeru tondu riri wahota guthii ukora ningi ndari mucii ndari kuo ranyita riu ri nie ngigithii riu ndirakiroka ira nginya haria tranquil riu haria no menya riu haria ni 5 star riu ni kuria ngiorenda to haria ni kunuha tondu rariyo ndiratuthurire irio hau rucini reke ngwire ndararugerwo ni guka wa tranquil guka turaturugeire nari ciara to savu wega riu metarira riu turatiga toiga tutherukirio nyama ni undu hau nyama village turagituguo hau ni turatugirwo wega kuma hau turenyua kiharo kumira ndakwira kumira urari horo munene muno. Thank you so much all Kalau na matura maria marigiceirie na makiria thirikari ya Nyandarua na Communications Authority of Kenya tugacokia ngatho na tucokerie ngatho mundu mwadamu gwitwo Miri wa Ngeci ni arokire na Ngeci of course aratuina wega muno he kamwana ga kwinyogonda gani hari na kahe karare na ngita hari na gaka ningi kararua mweri 11 kawa njohi na turahota gugitiga cia kiria cia wira ucio ni orari naguo ni inde na wira ucio na kuma hau ri ona nda mwana he namba mwana kana haire namba ni gutigira muhiuhirie wake we iguru muhiuhirie wa mwana na kuma hau turatumwo na ikaria Nyandarua
tumerere atongoria mamarutire wira gutire wira marona farafara agahuruma agakona muthikiriri ni arakigua gore kuria kuragikarite kogo tugakihoya atongoria Nyandarua County they need to pull up their socks riu tutikire haha twi haha na tucokerie gatho he muthuri wetagwo Njohi onake ni araririe Njohi ni araririe Ona Njohi ni araririe Maina waga kuona kile arari oku Maina waga kuo ndironire kawaringa ndironire rojahio koguo na matumbe arendagia kiria na biribiri maheu nenda koguo agicoka ningi gukira uguo arambite kumana na kou ndona nyina Aifa Wagathu Jaiheshi wa girigiri andu ni maraumirite na gicira na Wagathu ndeigua ni aina to problems Wagathu ni araiketia mahiga borithi riu maundu make ni contained maundu riu ni mega na riu maundu ni mega na Karanja wa fundi ni uramuonire hano fundi no fundi ora mundu ndungirigwo na Wangui wa haria engineer aratonurira miji na Waru one akorogo haria nona haria Tower Sacco ya engineer opposite hau Wangui wa engineer aranyumirire nginya gicogo etinarara na mutwe getikira nigetha riri gekinyo gathufu no tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa rugendo ruu rurari rwega na ruu nituoka nigetha tucanjamuke twaranirie nawe maundu me sawa sawa ni urakinyire wega na kamurigo kana nderanirwo ni muthuri gwitwo Runjari eta gacambura gucamburirwo na ndire ndona gicagi wana kuria uria urakuire tunyamu uria ndirakuire tunyamu Joyfrey ana keriu ni yakiwa ana kene mendete gukua waru waru na thogo no igotire twaru ri njoke mwanake ekuria araroko ambaraga muzu waku kutura twaru twaki ningi ndari na mwana ungiria ni ndire igwa rebanga ithuĩ tena tucukuru ri ndweke tucukuru twambe tuhihinye indo ika tucabe wira riu thu tucabe wira ngekinya uguo na kuneana indo iguo atega tuconga waru uyu ri inga matumbe mari ngerugo uyu ri makenyeji ndacoka muko ni ndake ndathi kundu gicagi uraheo irio no kaheo bia ararugirwo tipo ndirarigwo atiriri ona ndirarigitwo atiriri muthiro wetwo Runjari kararugama na BBI ni kiama twidoko niguo aragiciria no maundu mega ndakwira ne twatuguo wega mwena wa Nyanda atiriri MCA acio no ni tugutario ni George Waweru mamwari niguo mamuhagure na kiwa hiyo kaigoti mero atiriri no e watumwo Karungu ero ni igoti athia mere kanua Njohi-ini ora ndokere hau abatige ni ajoroga wa biashara ward na maze no ngari kwa jaji na ikonya jaji no gatiriri kwaja mundu cio wa janjo araria kanua janjo-ini ucio araria kanua jaji Njohi-ini na janjo-ini ucio riraga na hatiri undu eketwo ora ndukire hau now no jaji entania no horore ona hari ndu haratwarana no na kuria ningi githurano kia kiria kira githirire anga ni githirire weri we ni arageretie muno ugwitwo Mariga McDonald nake uyu ri imradi nake ri ni uratopora no twaikara thi turi athuri twarora kuria aragwirire ri Marigo uyu ri augete atiriri riu ni gugure uria kurathire augete atiriri akinya kuria mbunge ri ni aguteta piu bangi itikirio na waikari kuria marona atiriri bangi egwitikirio manyue bangi maguruke amaiye Zakari wa Zakari Kamau wa Njuguna Zakari Kamau wa Njuguna kwe ndimatangathaga kwaina mundu wetagwo atiriri Lawrence wa kuria mwena wa Gatundu North mutangathi wa Kameme kuria tuikagira mariboti na guku Lawrence Kariuki kwena tangatha wega fulana nyitwo haria ndo twai guku mwena wa Banana muturano cirwa ni Kimani wa timu ya kuria wazee wazitu yani gara na ikia mbere haria uguo kamuna kwetagwo Peter ni ahura kona ni arundwo ni okira ifari ni gwa friki morajino mufiro ucio morajiko ni atingite ni athiete wega na gaturikiria gatonyo wa mboga tonyo na ahurwo mutego gatonyo na ikarange ka momoka du
aringa thi riu nake ri nake akineo second half Zakari Kamau yes wa Njuguna muthaki wa mubira na mutangathi aratangathire ni ararereire 18 years ni mubira ni ero Zakari Kamau riu over to you over to thina mbere na mubira yes murega inyothe nitwageithika Zakari mubira ni wanyitwo ni gatonye gatonye ni bocio gatonye ni abaikiria mwaura wa Wanjiku aikiria mwaura wa Wanjiku nake wa Wanjiku atunywo ni timu ya wazee wazito aya ni agithina guo nguragia guko andu mathugu magako oh my goodness when okay you we watoraneirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.